No riu he amwe turamenya hau turi gukora indo icokaneire muno tugithie tukirwo kiuma kimoria yes kukiana ate riu tutue riu ni tawe na Saimo tugere mundu ri muracindana ni Saimo nawe riu Saimo niwe incumbent niwe opponent witu nae kimoria sa Ngugi Ngimuria matiradirikana tumana uyu riu tumana Ngugi rucini aha Ngimuria Ngugi hakwa ahana ate muthire keja aha dana duwega adu atia haya nake Saimo ke Saimo ni ahe mite ha no igwe mundu re nitu manake ha ni rucini nginyagia kubanga andu matara arakwira mite kana kura etagwo atia ero andu bagita bakiugaga ta muthuri ngide igwira akira muiritu ungi atiriri mutu wakwa ni waku ndabera hau ri urora riu ekira ndakihetwo kura hau wandu maingi ndirathi menyete ndingeithia riu maundu maya ndagukuta tondu riri nini njikara guku ground nigetha at least umenye wahote kuigua uria twaragia ruthiomi rwa guku riu ri wituika kura ri ke mundu ucio riu opponent niwe wakiheo kura iria nyingi he kira ngiona handu hau hatina thio wega hari mundu wa sensa gakona ta kunyonete nake akinjuria imwe nake hau kiwiraca uri ukwendaga atia tago akomwe nake utamwiri andu ake marenda kumwona riu agent andu ake marenda kumwona na uti kura heo ari na kura imwe no ari na kura imwe na agent ri igana tuma na agent eri kugo ndakura ni imwe kugo na agent ndana muthura ngikingire ru ngari-ini ndaingira ngari-ini riu ni ndaikara ha mbere we nake agakorwo ri ha thutha twe na ndereba witu na muratongi witu turi nake hau ndaingira ri akinjuria ndirenda kwaria ndori akinjuria kagoni ndutwire uria tuhana hau ndio komwira ria ndari muri kwaria tondu ndona ri ngwaria theke akinjuria ndutwire tuhana ngimara ndinamenya kiria gituma andu acio matoime kura akinjuria mate cigana ndugu cia andu Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogeni thiini wa tabarito ya muthenya muthi nitwacokia ngatho cia manya mutondo wa gwitikira kunyitana hamwe na ithu imwe kwa imwe gitwamukira twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki yes Jimmy very fine ire bande cia mithemba mingi otora Jerusalem ithirukiirio ni irima no Jerusalem gatagati ka irima gatagati-ini ka irima by the way gatagati-ini literally na maundu mothe mega moreka gatagati ka irima rugaro ni rwora tiruora rajiwa andu bakiuga twenda maundu mega wambate wathike kwambata kirima-ini na kuria kwega ni kuu gatagati ka irima icio kai mai moimaga ku handu hothe we wananyua mairi Uranyita tondu riri kawe ikurukaga ku riu guku ni ku by the way tiga ria ndirakwira uhoro wigie gikeki kahiu karathi iguru wa keki mai magaitika tondu ngai ria ri mai maingi kwina mai orongi iria mungu matingitika mundu ranjuririe nĩngire ũkĩhe rũgano rũu anjũria mwanake ũcio nĩ akwaganirie biũ no woro ũcio we ndĩrari ũhoro wa mbaũ ũcio nĩ ũrecirio maũndũ mangĩ ndanauga onake nĩ atia ũngĩrora haha tũkĩanda wa maĩ rĩrĩ rĩa ngiri ikũmi rĩrĩ rĩa ngiri ikũmi atha icio hana atia kũrũ na hanini nyuma wabici
makura ko promito ma visita uga reke njuke menye kuri uri tuma kuno guthumbura na miako na drawings na kina maundu gutigirira maundu mothe ni marainwo wega muno rĩu reke ndingĩhota gũkirĩrĩria rĩngĩ reke nyume nĩ weka wega nĩ gũka wone kũrĩa tũtirana na Saimo gũkũ nĩ gũtirana na Saimo gũkũ nĩ kũ by the way gũkũ gwĩtagwo Matu Kanyonyo nĩ njũĩ nĩ ũkena mũno igua Kanyonyo wa mbere rĩ njĩri no igua Kanyonyo nĩ njũngire na nĩ njendete cama muno wa ngari ngomete na ngomeire o thika harĩa twahĩtũka Sarama nĩguo ndĩrera kĩhara rĩu ambonyite kũrĩ ũrĩ wĩ Kanyonyo rĩu hau ngoro yaku nĩ yamba gũcanjamũka rĩu wĩ Kanyonyo rĩ rĩu umĩte Matu rĩ gũkũ nĩ Matu nĩ kilomita nini kuma Matu taũni ũcoke wĩingĩre kuma harĩa mĩini nĩ mita 500 rĩu haha tũrĩ rĩ Kanyonyo nĩ harĩa junction ya gũthiĩ Embu na kuma njĩra ya rĩu ya Matu Garissa Mwingi okay rĩu haha tũrĩ gũkũ tũrũgamĩte nja rĩ nĩ kwa MCA wa itũra rĩrĩ ena kĩnyũmba kĩnene ena mũciĩ mwega nĩguo ũcio na nĩ mũciĩ mũthaka mũno na nĩ njũĩ nĩ tũkuonetie mwĩrori andũ arĩa mamũcagũraga nao makomaga gũkũ rĩu ngwĩciria mũndũ wothe enda kũrũgama gĩtĩ no nginya kwena space nene mũno ya gũka kwarĩria andũ ũkĩona tarĩ kanitha rĩu gũkũ maragia Gĩkamba kana maragia rĩu nĩ matukanĩte tũrona nginya nĩ hatukanĩte na Embu na Kĩnaki ũguo kĩrĩa kĩramakenete gũtikĩhana anything Matu it's very green tarĩu ngĩrora tarĩu nona gũkũ andũ aingĩ mũno maĩ ma nĩmo mahũthagĩrwo na nĩ maingĩ mũno although nginya na kũrĩa mũgũnda-inĩ tũrathiĩ nĩ maĩ distributed ũngĩrora nginya gũkũ ũguo nĩ ahandĩte ũko wacũthia wĩ hau ũguo rĩ nĩ ũkuona nginya kwĩna maembe ahandĩte kũu ũguo ndĩrona nginya nĩ ahandĩte mĩraa kũrĩa gũkũ nĩkuo tũtindaga na Saimo nakuo ingĩenda ũke ena nginya nyau theru mũno ta mũrĩka nyau ĩyo ena nyau ena kanyau gatheru mũno gaturi indo nyingĩ nĩ tũrora hata ũkorwo cia nĩ kanyau na karoneka nĩ kahiku ndĩ kwĩra karora gũkũ nĩwe manyarete o D3 na D10 nĩngakũria atĩrĩrĩ hera ciumba ingĩ rũgamagio nĩ maĩ nĩ mũtumia wa mũndũ rĩu we tondũ menyete D16 iria nyiburi nĩ kwĩra ciumba ingĩ rũgamagio na maĩ na thakame ithuĩ twĩthondekagĩra citũ na ingĩ ciũmbĩtwo nĩ Ngai na ikaringo ciama rĩu wete kũgũra D16 cia goro na ndĩngĩruta wĩra wayo ya maĩ ũhoro wa MCA rĩu gũkũ nĩkuo kwa MCA na gũkũ nĩkuo Train Africa magũrĩte mũgũnda nĩkuo maĩ maingĩ mũno tondũ gũkũ maĩ nĩ maingĩ by the way recommended nĩ MCA no wao ũrĩa wendetie mũgũnda ũcio wa Train Africa nĩ sister ya MCA na MCA agĩikaraga oro gũkũ na ngwendaga gũthiĩ ngũtware ũguo nĩgetha mũciĩ mũnene mũno mũciĩ ũcio no na mbũgũ mũciĩ ũcio no nake mũciĩ nĩ wa rĩrĩ mũndũ wothe enda kũrũgama gĩtĩ rĩ no nginya akorwo ena space nene mũno ya kũhostaga andũ mĩcemanio ya campaign na kũrĩa ũrĩgĩbangagĩra andũ tarĩu gũkũ na mũcemanio ũhote kũhold capacity ya andũ 2,000 kana 3,000 na honestly mũciĩ ũcio na rĩu eko nĩ MC no na kura cia MC cikorwo ci 3,000 kana 4,000 koguo no wĩte andũ arĩa magagũthura marare gũkũ nĩ maingĩ mũno gũkũ nĩ ndona ekĩrĩte nginyagia maĩ nja harĩa hake rĩu ngũkwĩra no wĩte andũ arĩa magagũthura andũ ta acio 3,000 mere mũkũrara gũkũ tũgatwarana haha kĩroko tũthiĩ tũgathurane so rĩu tũrĩa mbeca cia mũndũ atĩ ũcoke ũgĩtũreka atĩ era MC waraha rĩ arĩkia kũgwa rĩu tũthiĩte ha mũgũnda-inĩ twathiĩ mũgũnda wa Train akiuga atĩrĩrĩ ngoma ici mũrarire mbeca ciakwa mũndũ wothe ũrarire kĩndũ gĩakwa eharĩrie gũcokia akorwo nĩ ũrarire kĩndũ tondũ menya rĩu ateti rĩu nĩ mahenagio rĩu bakĩragwo nĩwe mwecibua rĩu kuma akĩhenio rĩ he mũndũ twateithagia ke ngũhe cia siasa icio nacio nĩ njithĩragia kidogo niĩ njithĩrie cia cuma icio ũratoria na cia irĩma gatagatĩ arĩ rĩrĩ endaga gĩtĩ kĩa ũmbunge nĩgate nĩwe nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru
Ni 2007. 2007. Gutikia ba nomination ugacoka ugathie no getha waheo nomination ya ticket ile waheo ri ugacoka ugathie riu main election. Okay. Agithie agiuka kinjira ndenda gite. Agikwira we ni renda gite. Akinjira na kungihota kika rucio no nyende unyingaingiri uguo ndi kundu ngakorwo ngithianga. Ngimwira ni sawa. Okay. We ni ukumutwara? Ndamutwaria muthenya wa mbere ngionio uri aragikanga. Ndakwihia horo wa 27. Tameka 20. Those are 20 years ago. Ndari kirathi ndiirikite secondary. Okay, ni 27 ndra. Hinde riu ni ndiamenyete ngwaci ci rungu rwa mirio. Acioraga cia muiyo. Riu ni ndoraga ngwaci thaka muno ndiamenyaga kuria cienjagwo. No thuri ndakionaga nawe ugikenda. Wega no higite mbere yakwa. Kimenya 207. No ndekaga tundu. Riu ri. Tutoragio ni kwirira. Eka kwena mĩciĩ mĩega. Ona kagĩti ha mũndũ thondekete kagĩti gake. Ũcio nĩ neighbor wa MCA. Na barabara ĩno rĩu nĩ ĩthiĩte gwa Terĩini. Ona Kombugo no amoni haha no na kwa MCA rĩu nĩkuo gũkũ mwena ũcio. Nĩ ũkũta ũrandimaka nĩ kwa MCA. Kwa MCA. Tondũ tũkoretwo tũkĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa ũriganĩtie na kwa MCA nĩgetha mwĩroreri at least amenye the location. Nĩ kũndũ agĩkorwo nĩ kuo mũhecimu onete kwega rĩ. Ukimenya nĩ kuko. Ningiona neighbor wakwe mwecimu ari. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũnithia nĩ kũrakora. Rĩu 207 rĩu rĩ mũthenya no wakinyire hĩndĩ ya campaign wa gĩthurano gĩa gĩtagwa nominations yagikinyira muthenya ucio yakinya ri mundu gwitwo mundu wakwa ndire kumugweta rita tondu andu aingi ni mamuwiri no riu ni ahurukire. Okay. Wakinya hindi yo ri tiragithira ucine riu gukimutwara nigetha ino gukibanga nomination itikoragwo citiri ciagira nzeta hindi ciakoragwo ci thogothanu muno hari andu hamwe twathire tugikora andu hetagwo kaigwa kaigwa gaturi he andu twathire tugikora andu macokanirire ndu matiramenya nginya gikorambĩrĩria guthurano ki kiuma na hinya muno kiuria uguo tutiramenya niwe wa mabangire nyumu gwikona nyumu riu eka mathabu kimenya riu haha tutiaga kurata magana mana tondu hari na andu aingi muno akigia nginyagia na agent yake hari na agent wa mbere na agent wake rikimara riu ni uguo riu hau akiiga akiwa ni tugithi hau hangi uguo by hwaini kumwe gwa kuria amenya muthenya wa nominations kumwe gwa kuria amenya guko gwikwega muno hau na tukibanga na tukiuga ucio wagithira hwaini tukigeria ro hau tukimenya uri hakihana twakinya ri ri tondu andu maramwitia mbeca muno ri maita maingi riu ni ndaumaga ngigithia kimuria gukihana riu no akiona neighbor ungi wa MCA ucio ni neighbor ungi ari itonga cia ni itonga tondu riu ri tondu ni ba MCA ucio ni MCA ndona mucio uri ungi naguo ara kena mĩciĩ nĩ mĩciĩ igĩte na nĩ kũndũ gũkĩrĩ gũthaka ndona rĩu rĩ ndauma rĩ kuku tutianduĩte before nona nginya kuku kwĩna green kwĩna greens na mutumia ũrathondeka tũthũkũma harĩa na tũthũkũma twake arendia harĩa ũguo ũguo nĩ takuo gũkũ thĩna wa maĩ gũtirĩ gũkũ gũtirĩ thĩna wa maĩ to be very honest tiga ngari tĩigua yarũgama kũmenyete twakinya ha riu ri gukorwo kwina kura riu kuku gutiathiaga wega ukaigua kwa gwetwo opponent ukaigua ndi mundu wakwa naka ni ukiria acereirwo muno ukaigua twaria handu haha hekwana gati ukaigua hwaini ukaigua ha no we uri ngari-ini uyu ni gitugi tindra kiuma riu twinake ngari-ini ngauma ngamuria haha hekwana atia tugayanite riu turi aratake amwe magathie rutio acio angi magathie rutio nigetha tuthie tukiaga riu resort kuma kuri agent tumuria hau hekwana atia na hau hangi hakwana atia uguo tutiagikinyire haria riu hau hari guku kungi tutinduite wega no riu he amwe turamenya hau turi gukora indo icokaneire muno tugithie tukirwo kiuma kimoria yes kukiana ati riu tutue riu ni tawe na Saimo tuge mundu ria muracindana ni Saimo nawe
rĩu Simon we incumbent we opponent witũ ngĩmoria sa Ngugi ngĩmoria matirandirikana tuma na ũyũ rĩu tuma na Ngugi rũcinĩ haha ngĩmoria Ngugi hakwa ahana atĩa mũthire kĩnja ndanandu wega andu atia haya nake Simon Simon nĩ aheo mĩtĩ haha no igwe mũndũ ũrĩa nĩtuma nake haha nĩ rũcinĩ nginyagia kũbanga andũ matarĩ na arakwĩra mĩtĩ kana kura ĩtagwo atĩa rĩu andũ makiugaga ta mũthuri ũngĩ ndaiguĩra akĩra mũirĩtu ũngĩ atĩrĩrĩ mũtĩ wakwa nĩ waku ndambĩra hau nĩ ũrora rĩu kĩra ndakĩhetwo kura hau rĩu maũndũ manyendaga gũkũruta tondũ rĩrĩ niĩ nĩ njikaraga gũkũ ground nĩgetha at least ũmenye ũhote kũigua ũrĩa twaragia rũthiomi rwa gũkũ rĩu-rĩ wĩtuĩka kura rĩ mũndũ ũcio rĩu opponent nĩwe wakĩheo kura iria nyingĩ ngĩkira ngĩona handũ hau hatinathio wega harĩ mũndũ wa sensaga akona ta kũnyonete nake akĩnjũria ĩmwe nake hau ngĩwĩra aca ũkwendaga atĩa akomwe nake hau ta mwĩrĩ andũ ake marenda kũmuona rĩu agent andũ ake marenda kũmuona na gũtirĩ kura heo arĩ na kura ĩmwe no arĩ na kura ĩmwe na agent rĩigana tuma na agent yerĩ koguo na kura nĩ ĩmwe koguo na agent ndanamũthura ngĩkĩingĩra rĩu ngari-inĩ ndaingĩra ngari-inĩ rĩu niĩ ndaikaraga haha mbere we nake agakorwo arĩ haha thutha twĩ na ndereba witũ na mũratongi witũ tũrĩ nake hau ndaingĩra rĩ akĩnjũria ndĩrenda kwaria no akĩnjũria kagoni ndũtwĩre ũrĩa tũhana hau nĩ ũkũmwĩra rĩu ndarĩmwo nĩ kwaria tondũ nĩndĩrona nĩ ngwaria theke akĩnjũria ndũtwĩre tũhana ngĩmwĩra ndinamenya kĩrĩa gĩatũma andũ acio matoime kura akĩnjũria mate cigana nũgũ cia andũ akĩmwĩra ĩmwe mate kura koera kĩndũ itangĩera rĩngĩ rũga wa siasa mate kura ĩmwe sorry twarĩ na agent atatũ twarĩ na agent itatũ na kura nĩ igĩrĩ kũhero mũtanathurana rĩu ona nginyagia agent rĩu rĩ we nĩ ũngĩahotanire nao tondũ ciugo iria acokire kũrũmĩrĩria hau rĩa rũbandire ciugo nditũ he mwanake wokire nake akĩhoya tũmũhe lift mũtinjige na hau ũguo auga tũmũige handũ hetagwo mahũa-inĩ ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna akĩingĩra hau aingĩra hau thĩinĩ rĩ nĩrĩa amenyire mũndũ ũrĩa megũthuraga haha ngĩthiĩ ngĩkĩmũragia nĩkĩ gĩatũma handũ hau mũtoime kura ũguo mwanake ũcio akiuga niĩ reke ngwĩre mheshimiwa ona kura ĩyo ũraigua ima yakwa kĩiguria nĩ mũrata wakwa na rĩrĩ wakũmũria ũguo ngũiyĩrwo andũ amĩa ciuma igĩrĩ andũ macokire magĩũka makiuga toka mheshimiwa arĩ hau na andũ ake nĩ mekwendaga kũmuona ndikwenda gũkwĩra ũrĩa ũngiuga ũguo nĩ kĩrumi kĩritũ orĩtie andũ ake nĩ marenda kũmuona kura ti cia ngoro hũthũ mũndũ wenda kũrũgama gĩtĩ-rĩ ti mũndũ ũkĩrĩ na ngoro hũthũ rĩu igua ũcio MC aigaga ngoma ici mũndũ wothe ũrĩte mbeca ndamũhe tarĩki cigana na akorwo acoketie tondũ mbeca ciakwa mũtigũcoka kũrĩa ci cia burĩ ona niĩ ciakwa mũtingĩrĩ ũguo tondũ andũ mokaga andũ othe marauga na gũkũ andũ marauga nowe ona twaragia nao harĩa marauga gũkũ nowe gũkũ nowe ũgĩcoka gũthiĩ harĩa kura-inĩ rĩ mũtiragĩcindana na Simon ũkaigua ciambĩrĩria gũtarwo Simon Ngugi Simon rĩu gũkũ rĩ gũkũ nĩ kũngĩ
handu ha kari haitonga nĩ basi gũkũ nĩ itonga gũkũ nĩ milimani nĩ mũndũ ona katora harĩ nĩ harathondekwo ndaigua nĩ mũkawa no nĩ kwambia gũthondekwo ona nĩ kũrathondeketwo na itinga nĩgetha at least mũndũ agĩkorwo ena mũndũ ararĩma na itinga ndũĩ ti mũndũ mũhũthũ ona gaka nĩ ndona rĩu kĩrĩa ibaũ cia terrain rĩu nona terrain rĩu mũgũnda ũyũ rĩu thaa ici nĩcio iriganĩtie na terrain na nĩ tũgũtwa mwĩroreri njũĩ nĩ ekuona ũguo mairigĩte guothe rĩu rĩ Saimo Ngugi andĩũkaga na Ngugi na ihenya ũguo nĩ ũkaigua Saimo rĩu rona mũgũnda ũyũ wĩ thĩgĩngĩ rĩ thĩgĩngĩ haha rĩ ũyũ mũgũnda wa terrain wambĩrĩirie rĩu haha rĩu wambĩrĩirie haha ũguo kuma harĩa ũguo rĩ gũka haha rĩ tũkĩoku magũrũ rĩ nĩandĩkire maũcimani mena mĩtoka tũkĩrĩ ona citũ kũu tondũ mĩtoka ĩrĩa mũgũnda-inĩ yothe tũrĩ ona citũ kũu ĩ this is a very nice place gũkũ rĩu nĩ handũ hega mũno na gũkũ rĩu nĩ hakuhĩ nona harĩa nona ngari ĩrahĩtũka harĩa Rami harĩa Rami nĩ njũĩ ndũngĩona hau Mbũgua rori ĩno ĩrambata nĩho Rami-inĩ shopping center rĩu noyo ĩrĩ hau ũguo hau nĩho tũingĩrĩra we uma toro by the way citiga ngari yarũgamio na ngũkuĩtwo wega mũno ndikwĩiguaga ndaiguana atĩ kwĩ kũndũ tũheire borithi lift athuri nĩ mamenyerire gũkuo na ũndũ ũcio nĩ ũkenagia ngoro citũ atĩ kĩharara njĩra atĩ tũgũthiĩ tũkĩe mũthigari oka hau nĩgetha amũhe lift rĩ atĩ ngucĩtie gĩtĩ ũguo amũria wĩ nĩ mũgonjwa this is a very nice place gũkũ rĩkuo terrain na ũyũ nĩguo mũgũnda plot nĩ cia 50 by 100 50 by 100 50 by 100 koguo nĩ Liberty Gardens matu nĩ 50 by 100 na ũtitwarithagia terrain ũru ũtitwarithagia ũru mũno tondũ rĩrĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ tũgũkora Saimo haha gate-inĩ nĩgetha agĩtwĩre nĩ atĩa mareka Liberty Gardens nĩwe ĩriganĩtie haha ũguo hakuhĩ na nĩ handũ hathaka mũno no I like it ona nginyagia view aikorwo thaa ici rĩ tũrorete 6 imagine thaa ici nĩ 6 na rĩu nĩ ndĩrona view ũrĩa nginyagia ĩrĩa ĩhana na nginyagia how come it is and it's 6 it's very 6 yes kũhana ũguo nĩ kũndũ gũthaka mũno rĩu rĩ Simon haha tikuo twagĩtinda nake shamba Simon how are you mena director gwĩtwo Steve na director Steve kwega mũno rĩu Steve rĩu nĩ arĩmĩte orũraga nayo na we ndiũĩ ũrona ĩhana atĩa tarora hau igũrũ tatarĩria ũhoro wa gaka gakorota bacon I love the gate the gate is beautiful nĩ thaka mũno cladding ĩno nĩ thaka mũno nĩ thaka mũno no mwaka kũgĩthanjũmenya ici ihana ũguo by the way this is very very nice this is very nice rĩu gũkũ rĩu nĩkuo twagĩtinda na gate nĩ wakĩona mũgũnda wa Liberty nĩ ũgĩkĩrĩtwo gate njega nĩkuo rĩu mũkurugũragia nĩkuo tũkurugũrio rĩu gũkũ rĩu twatinda oro gũkũ tũtikĩingĩra thĩinĩ ndĩworo ũguo nyitĩte rĩu ũguo nyitĩte mũciba ũcio rĩ ĩyo nĩ ya wĩra tamondia ngari ĩno ya wĩra so gũkũ nĩkuo terrain Jimmy ndũgĩtũgeithie Simon na mwĩra ũyũ atiria haha harĩa ũrĩ Simon Mwangi ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa Jimmy gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Liberty Gardens Matu this is very nice ndiĩ ndeka project thaka makĩria ĩno na ndĩigua ĩ njega mũno tondũ nĩwakĩona ti ndĩrĩ ndeka ndirĩ ndarehe
Nĩ wega kũrũnga icio rĩ. Nĩ kũrũnga tondũ rĩu rĩ. Ndira kona project. Gũkũ ciugo nĩ imenyagĩrĩrwo. Nĩ imenyagĩrĩrwo tondũ ona nĩigua ndirĩ ndeka mũirĩtu harĩa gatheka. Gũkũ rĩ. Ona ni ndũraga njoketio haraũ. Rĩu andũ a Kĩrĩnyaga moigaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wagwata mwana. Na ithuĩ Gĩkũyũ gitũ kĩambũraga na Kĩambu rĩ kĩrabidi. Icio nĩ ciugo ngũrani. No cikuohithie. Tukoretwo gũkũ tukĩgeria gũthondeka project ĩno ya Terrain Africa. Twambĩta Liberty Gardens Matu. In between Kanyonyo. Mwĩrigĩrĩri. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ, tau tukiuma haha nĩ twĩkũretwo gũthiĩ. Koguo rĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo twĩbanga kũngĩ. Nĩ ndonio gũkũ, ndonio kwa MCA haha, ndonio gwa gĩtonga kĩngĩ kĩriganĩtie hau ũguo. Handũ haha ona ndarigwo karĩ ha itonga. He mũndũ ndonio hau raka mũkawa. Reke ngũhe history ya haha Ngũgĩ no akorwo ndarakũherera. Ene mũgũnda ũyũ tũrĩ aya menyendeire rĩ, baba warĩ MP. Tũgũtinda tukĩgweta. Ciana ciao ciothe ũngĩrora rĩ, cikoretwo thĩinĩ wa ministry, ona ũmwe ũrĩa ũtwendeirie rĩ, tondũ ndirakĩmũgweta rĩtwa rĩ, nĩ advisor wa the president. Koguo ona ũngĩrora haha rĩ, hena maendeleo maingĩ. Ti kũndũ kũingĩ thitima irakio iria irĩhagwo na tokeni thaa ici. Nona kũrĩa na maĩ. So ũgakora haha nĩ handũ hena maendeleo. Ta kwa mheshimiwa ndona kwĩna nginya matangi ma maĩ. Kwa neighbor ndona he mũtumia ndona hau nginya kĩrĩma. Ona nĩ arĩma kũu na maĩ. Mũgũnda, na mwona hau mũgũnda akĩrĩma. So twĩ haha rĩ, kambĩrĩ o haha. Nĩ ndona nginya bara ngari ndakĩona ikĩhĩtũka ndĩ haha. Na tondũ we no ũnyite history mũno gũkĩra Ngũgĩ rĩ. Oko nĩ ũririkanaga rĩu. Wenda menya maũndũ mahĩtũku. Niĩ nyendaga manathi. We nĩ geologist. Nĩ geologist, mwenji wa mahiga. Tauma ũngĩ ũhoro wa irĩma. Ngari ĩrĩa. Ngari irauma rĩrĩ. Rĩu mwena wa na gũkũ Thika Garissa Road. O haha mairo nini rĩ nĩho thibitarĩ ĩrĩa ya jeshi yahingũrirwo. Na nĩ ngwĩraga Ngũgĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe ona andũ abatara gũthomithio nĩ kambuni ya Terrain Africa kũrĩa wagĩrĩire kũigithia. Kĩgeria harĩa thirikari iratwara maendeleo. Ũkamenya hau nĩho future. Yes, nĩho future ĩkoragwo. Tondũ nĩwona haha nĩwona thibitarĩ level 2, ĩrĩ o haha dispensary yo thukuru. Koguo haha rĩ nĩ center of everything. Andũ arĩa magũraga mũgũnda ũyũ Jimmy maumĩte Embu rĩ, matitindaga magĩcoka na gũkũ. Tũmeragĩra makerehe kinya haha. Tondũ nĩ nderwo nĩ ngwĩragwo nĩ Ngũgĩ atĩrĩrĩ, junction ya Kanyonyo nĩho twaingĩrĩra. Ndoka ndĩ toro. Nĩkũnjĩra atĩ junction ĩno nĩ barabara ya gũthiĩ Embu. Rĩu atĩ ũngĩenda gũthiĩ ũguo Embu kũmĩra ũguo andũ gũtinda ũgĩcoka ũguo ũngiumĩra mwena ũyũ ũngĩ. Ona we ũgĩthiĩ Mũrang'a ndũngĩcoka rĩu na kũu twathiĩ, na ũgĩthiĩ Nyĩrĩ, na ũgĩthiĩ Embu, na ũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga, ũgũthiĩ ũthiĩte na nĩ rami. Kinya gũkinya ũguo. So rĩrĩa tuonire mũgũnda ũyũ na ũrĩa mũnini rĩ, nĩ tuonire handũ hega mũno na tũgĩteng'era na ihenya na tũkĩũgũra. So nĩ mũgũnda ona ithuĩ tũrĩ. Ningĩ ũngĩona mũgũnda wa Sekiũĩtwo nĩ mheshimiwa rĩ, ũrĩ na kaũndũ. So history ya mũgũnda ũyũ rĩ nĩ as clean as that. Rĩu rĩ mũgũnda nĩgetha mwĩroreri ũratũra rĩngĩ mũndũ kwenda kũgũra mũgũnda gũkũ tondũ twĩna broti tikari nyingĩ mũno. Broti nĩ cia mũigana ũrĩkũ? 50 by 100 ĩyo nĩ ithanĩka iria tũramenderia 50 by 100. Jimmy tukamenderia wagũra cash rĩ 350,000, wagũra na installment rĩ 380, wagũra na mĩeri 6 rĩ tugakwenderia we nĩ wokĩte Miami tũrawendia the same ta Miami. No ũgakompare atĩ mũgũnda ũyũ rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa uga atĩ Miami nĩ class 1 rĩ ithuĩ ũyũ nĩguo njiguaga nĩ class 1. Nĩ ndawona ũguo tondũ tĩri nĩ red soil. Tau nĩ tuma na Ngũgĩ harĩa nĩ red soil by the way. Gũkũ ũguo nginyagia harĩa ũguo rĩ ona kũu kwa mheshimiwa anja nĩ kũhande mĩraa na nona mĩraa nĩ mĩraa yahandĩte. Francis ya thiratianga nĩ macungwa nganga. Acha ũcio nĩ mũgũka. So tũgĩũka gũkũ tũgĩka atĩ no rĩrĩa wĩrĩgĩte rĩ ithuĩ kambuni ya Terrain Africa twendagia na offer buy 4 plots get 1 free. Andũ nĩ maokire na makiuga ithuĩ matũĩ ũguo. So tũracokia offer ĩyo nĩgetha customer itũ accommodate. Buy 4 get 1 free. Ũgũre cash ũheo 1 free. Ũheo 1 free. Andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ ape itanjĩra ya ku encourage mũndũ kwenda kuoni kĩndũ kĩgima kĩnene ciama na andũ arĩa makoragwo mauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ngwenda kũgũrĩra ciakwa 2 4 na ũrĩa ngũtũmĩte one rĩ ndĩmũhe kĩwanja kĩmwe for free. Ũguo nĩ tũrageria mũno gũkorwo atĩ ũrĩa twauga nĩguo tũrahingia. Mũrata waku Bishop Kamura
nä agå rä te må gå nda gå kå na nä yakena må no tondå andeheire akä gå ra na agä coka akä ndehera karä kå rä araugaga kä ama arauga twä na kä ama gä akwa nä tå gå rä te må gå nda nä gå kå namba 4 nä ngå kuonia kä wanja gä ake kia bishofu na ngakena muno ni ndikite ati nyendagiria mabishofu tondu ona Edward Mwai nä Miami nä agurire Bishop Edward Mwai nä agurire kuria na nä njå akä ora video no tondu tutirekete video so clear teno nä njå nä agå ona no ndiamurwo utuke buthi kafu rä må ndå ranjira uithiragia siasa ndikwaria muno tondu ngui wä ta muonjoria ndå ndå cukagwo nä andå mekåraihu må no nawe we nä ndi ahunjagia to niä ngä må menya ndamå menyere harä pulpit nä akä hunjia tå tå andå wega ahunjagia å horo wa å thingu nginya å korwo nawe ndå rä må thingu no tira na kä orete maå ndå maingä thutha å cio thirikari ä rä ängä rä u rä gå kå broti må rendia mbeca cigana 350 na nä ndaigua hena offer buy 4 get 1 free at least hau nä ndanyita å guo buy 4 get 1 free niä reke ngå rekere kä rangenia to ndä gå thiä ndä ona ithuä kå rä a twakaga nä tå thiaga kuona site nä tå kona må gå nda wa må ndå na tå kona nä kä akoragwo arorete he maå ndå rä u maå ndå mana mangenia rä tå gå thiä site visit rä tarä ya mwaka å rä nä tå thiaga kå rora maå ndå maiganona å ndå wa mbere rä å roraga tä ri tĩri rĩ ũrĩa wothe maita maingĩ tũkoragwo tũkĩenda rĩ nĩ tĩri wa red soil tondũ ndwenjaga mũno ona cost ya gwaka ndũthiaga na kũrĩa rungu mũno wenjaga hanini nĩ njũĩ gakorwo nĩ ngũgenia ngĩatarangĩria nĩngĩatarĩria hau atĩ tũikũrũkaga atĩ ndwenja mũno ũguo cost noguo ĩkoragwo ĩ nini mũno ta ithatũ exactly ũgaka kĩndũ kĩa kerĩ rĩ nĩ tũthiaga kũrora proximity ya materials na ihana atĩa tondu riu ndathie ndona material irauma kundu kunene muno ri nathie nyone gutiri mai ri umenyage cost ino iri gia goro tondu nani mundu uri ukundehera mahiga ri mundu uri ukundehera mai ri nake aguciruta kundu kunene muno makiria riu haha ni ndona nginyagia proximity no haha mheshimiwa ni akite neighbor ucio ni akite na neighbor ucio ni akite na ndrona rami haria ri kindu gĩtagata tukira tuthiaga kurora thiini wa site-inĩ ri ni tuthiaga kurora terrain ihana atia otateire-inĩ ĩno terrain na ihana atia riu gũkũ ri gakorwo nĩ gwaka tũraka ri ĩrĩ twaciumu gakorwo he mũndũ ratũra tũmwakĩre gũkũ ri gũkũ gũtirĩ kwenja kĩa nĩ kwenja mũthingi tondũ already ri mũgũnda nĩ wĩigĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ twa gũtinda atĩ ũkĩrũthĩrĩria nga gũkwa ngoga wĩka atĩa ngakĩ aca ũyũ ndĩ na thĩna ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ tũthiaga kũrora rĩrĩ rĩu nĩ part ya site visit tondũ tũkoraga mũgũnda ũcio kana also security ihana atĩa na rĩu inyuĩ ndanotire nĩ mũirigaga mĩgũnda yanyu yothe ũguo rĩ mũkamĩtua tarĩ gated community ĩrĩ toguo mũrigĩirie haha mũndũ wothe ndaimagine mũndũ wothe ũkũgũra rĩ ndona already nginya nĩ mũmenjeire nginyagia mabara gũkũ rĩ rĩu we woka rĩ ndirabatara ta rĩu tũkĩingĩria indo citũ atĩ twambĩrĩrie ndĩramenya handũ haha nĩ harangĩre hena wocimani ũrĩa haha indo citũ nĩ igũka rĩu niĩ ndĩrĩ ndakwĩra ũrĩa rĩu ndĩmĩroraga kuma na njĩra ya mwako gakorwo nĩ ũtarĩ ũratua itua rĩu wona yahĩtũka maũndũ macio rĩ ngamenya basi ta rĩu tene rĩ njini-rĩ turekaga ũngĩrora nĩ tũirigĩte na waya na tũgekĩra chain link atĩ gũkũ kĩndũ gĩaku gĩtingiuma mbũri na kĩ na kĩ so rĩrĩa twecirie tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũhe andũ offer ya buy 4 plots tũgakũirigĩra andũ nĩ maregire tondũ maugire atĩrĩrĩ nĩ kũiriga kũrĩkũ kũngĩ gũkĩrĩte gũkũ mũgũnda ũyũ nĩ gated koguo rĩ makiuga to mũgũnda ũyũ already nĩ gated makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩenda offer itũ na warora cost ya kũiriga na kũheana 1 plot nĩ irakuhanagĩrĩria tondũ nao no akĩona kĩrĩa kĩrĩ ngwĩre o ũguo ũhoro wa sourcing material ũngĩrora gate ĩno itũ yothe twĩkĩte na ihiga everything ciothe tũracocagi o haha Kangode tũtirathiaga bio shopping center nĩ ĩtagwo Kangode ĩno ĩ haha okay so andũ othe tũramerĩra angĩ makerehe site gũkũ by the way ona no ngwĩra Bishop aumire Thika 5 na andũ ake akĩrehe kinya haha 5 pm hwaĩ-inĩ so nĩ handũ hakuhĩ mũno na nĩ handũ hega mũno ũngĩrora ũrĩa tũtinangĩtie barabara citũ njimire o ũguo rauga tũtinenja mũno tondũ mũgũnda nĩ flat so mũgũnda ũyũ wothe tũtinangĩtie broti igĩrĩ barabara broti igĩrĩ barabara so tugacokia ngatho cia mwe thank you so much Jimmy nĩ tondũ na gũtwĩkĩra gũtuonera time nĩguo kanitha kwĩragwo
nĩ gũtuanĩra time ya gwĩtĩkia at least wone ũrĩa twĩkaga na Saimo na wone kũrĩa tũtindaga na wone ona kĩrĩa twendagĩria o andũ arĩa matwĩroragia gũtinda ndĩroreire BQ gũkũ nĩ gũkorwo na wega tarĩ gũkũ nĩ ũngĩamenya ndũĩ no namenya ũhoro wĩgiĩ irĩma rĩu ndagũthomithia kwĩna ciumba ingĩ itarĩ ngũgĩa kũnjĩraga maĩ makoragwo gatagatĩ kairĩ rĩu wathoma kaũndũ kau kangĩ na nĩwamenya kwĩna ciumba ingĩ yo nĩ twĩkaga farm no ĩrũgamio nĩ thakame kana maĩ tici nĩwamenya kaũndũ kerũ ndũgũcoka wabici oro ũguo menyaga ndite na rĩu gũkũ nĩguo tũikaraga kĩrĩa gĩtũmaga muone ngĩenda kũmwĩra maũndũ macio rĩ you know as a CEO rĩ you know you are busy gũcaina maceki kĩũguo rĩu niĩ nĩ njikaraga gũkũ ground ngakĩigua ũrĩa gũkũ maũndũ magĩikarĩte wetha by the way nona rĩera rĩothe rĩa Masinga rĩũkana gũkũ nĩguo ngwĩraga ngũgĩhana nĩ 6 rĩ kawetha kau kahana ũguo rĩ it's very calm it's very calm kega mũno kamera moke gũkũ so thank you mũndũ ngenda kũgũra protein Ananina Mwangi ũyũ ũmũhũrĩre namba yake ya thimũ nĩ 0713 64 22 21 ũmũhũrĩre thimũ 0713 64 22 21 kana namba ya wabici 784 355 161 njũrie kĩũria ta kĩrimũ na mũnjĩtĩkĩrie njũrie kĩũria kĩu ĩtarĩ mũndũ ũngĩenda kũgũra nuthu ya mũgũnda ũyũ wothe nĩ twĩtĩkĩrĩtio ũguo Jimmy na wega wa kambuni ya Tein Africa rĩ yagũre rĩ mũgũnda nĩ ngũkwĩra kĩrĩa gĩratũma ndĩcirie mũndũ tahatagĩrwo nĩ gwĩciria kwaja taha ũngĩaka tu Airbnb tondũ mũgũnda ũyũ wothe by the way no tatũre na ndĩrona atĩ igũrũ ũguo nĩgetha mũndũ aige tũbũri twa kũrĩithagia nĩ ndĩ Airbnb rĩ arĩa eciragia ũguo nĩ tũgeragia mũno rĩrĩ kwa advocate agũri rĩ kambuni ĩkamonia harĩa ũrĩa magĩrĩire kũgũra mathiĩ magũrĩte wega tũtiendaga atĩ ũgũre kĩwanja kĩmwe haha kĩu kĩngĩ ũthiĩ kũu ũgũre kũu ciriganĩtie nĩ rĩrĩ nĩ economical kinawe ũgĩũka gwaka rĩ nĩ igakorwo ĩ hũthũ mũno na ikĩo tugaga atĩrĩrĩ iwanja igĩrĩ barabara Bishop mwena ũyũ kana mwena ũyũ namba 4 barabara iwanja igĩrĩ barabara na nĩkĩo tũgĩe ciama ciothe twacihingũrĩra moke gũkũ gwa kambuni ya Tein Africa magũre na tũkauga atĩrĩ kĩama kĩrĩa tarĩu kĩama kĩu kĩa Bishop nĩ ngũmahe mbũrici igĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ matwĩtĩkia na moka kũigithia na ithuĩ marenda kũrĩra gũkũ marenda kũrĩithia ũrĩa makwenda nacio nĩguo nĩ mũkũmahe mbũri igĩrĩ yes nĩ twagĩrĩire kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũkai mũigithie na kambuni ya Tein Africa thenge igĩrĩ thenge hakũre Yo thenge rarĩ kĩgambĩra kũu ũtukũ nĩguo kwĩra thenge igĩrĩ mwenda ĩyo nĩguo kwĩra thenge igĩrĩ mwenda ĩyo rendo yoka thank you njũria atĩrĩrĩ tondũ ndĩreka mathabu ma rĩrĩ Taimo ũnjĩre ngũgĩkaa nĩ ndĩrona ũru ta rĩu haha mũgũnda ũyũ wothe rĩ ta mwena ũyũ rĩ ta monie mwena ũcio wothe mwena ũcio wothe ũguo wĩrigĩirie rĩ nĩ kuona ndona ka design kau ta ũguo mheshimiwa woete ĩ mũndũ angĩtuĩka ũtinĩrio gĩcunjĩ kĩega kĩmwe rĩ wĩigĩre rĩ ũke ũrĩkie ta mbũri rĩ ona mbũri haha nĩ ciahĩtũka nyingĩ mũno haha kana item for free ũguo uga nuthu ĩka rĩ akĩrĩ iwanja 4 niĩ na ndiakĩuga ũhoro wa ĩka ta 2 kana 3 tarĩu harĩ kĩama gĩakwa Ngũgĩ tũkoretwo tũkĩdiscuss nao ndĩrona ta next week mangĩoka na moe ĩka ta 1 ĩ tondũ rĩrĩ nĩ mũndũ angĩoya ta ĩka 1 kana ta ĩka ta 2 ũguo rĩ nĩ kũrĩa gwitũ ndĩ already rĩu nĩ irigĩte na ndũngĩrigũra atĩ tondũ nĩ ndagũra njoke ũnyonie haha koguo bacon ũguo rĩ mũndũ arekie indo ta mbũri na ũige mũmathai ũmwe rĩ mbũri iria tũrĩaga December rĩ ndabatara kabũri gagoka kagĩrwo kamwe rĩ what do you think about that? That's a very nice idea tondũ nĩ wamenya rĩu ere wona ite ndreciria uhoro wa gwaka nĩ ndiuka no icio cikarage kũ gũkũ ũrĩ haha rĩ no gũcokia cigũtũra gũkũ guothe ũkũbatara tu o gũthondeka o kanyamũ kanini harĩa irĩ gitagia mbura hwaĩ-inĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara gĩcegũ harĩa irĩ ingagĩra hwaĩ-inĩ nĩ biũ so congratulations niĩ na ndĩ kuona kaũndũ nĩ nyendaga kwĩrĩra andũ akwa
tone kaundu kega ndikumenya uria kuhana by the way ona kuria customers aingi muno Promito manjirie hindi wengi ni magurire Miami Gardens muno by the way customers aingi muno akina George magwete ni makendaga muno akina George ni manjirie ni magurire guku Ajeri manjirie magurire guku akina wa Muita ni manjirie ni magurire Miami enye ngamera ate gwi kundu kwega ningwenda kumwira ni njukire guku Liberty Gardens na nindagia na idea ya uria kuhana twi barabara-ini hakuhi na junction-ini ya kuma njira ya Matu guikuruka iria ingagirwo handu hetagwo Kanyonyo nigetha uthie Embu ungienda ri guthie uthie gwena ndugutinda ugicoka no uyu ni mugunda mwega riu nie ningwenda gukurathima ta muthuri wa kiama ngwenda gukurathimira mugunda na andu aria na mundu uria wothe ukugura mugunda uyu ningwenda kumarathimira mugunda uyu mutigethe mundu ungi ukumuthereria riu ndauturuma ina ngugia kuga ndu waremwo yake ni ngurani mugunda uyu ni mugunda mwega muno mundu urenda kuhitha kindu giake handu ri let me tell you ni besha ni iruzaga value noguo niguo andu matamenyaga besha ni iruzaga value na nikio igwa concept iria cietagwo time value for money tondu a shilling today is not a shilling tomorrow a shilling yesterday is not a shilling today ni iruzaga value na kwi besha taru ndirageria gwika mathabu mariri manditaga gwa Karanja andu arathime mena besha nyingi 350 ri no ake maundu maingi muno agika nacio no age nangiga haha iri undu irauga ngwiri atiriri karugano gaka ndaheirwo ndimenya ndiciragia ni kama tondu mundu uri waheire nake ni ndiciragia ni mundu uyu urumagirira history muno mundu gwitwo Kenyatta ndacokire gukona kandikitwo ni mundu witagwo Njenga Karume thiini wa ibuku riake ritagwo From Chako to God ate Kenyatta ri ni athimu ate Kenyatta ri ari kuria UK ri ari Ngeretha ri ni kwamenyeire value fata wa value ya migunda uguo riria we acokire ni amenyete what it means or wigi wa value ni jo digiorio kugo no migunda eno miingi tumworotagira uguo ri riria okire ri gutionekaga tari ku andu mangenda kuri andu maumite taru kuria Dumberi na kuria kungi magathie guthio ona kuria kwa Kanareri magathio Elubagoni na aria angi magathie nginyagia Kitale riria wira wa reri warikiriire ri macoka ri mendaga guka migunda iyo to mathiete kurutira Nyakeru wira moka makirwo ni Kenyatta ri tondu kumurendaga Dumberi cio gutiri na migunda ri ndina migunda ingi kundu ningumuhe mugunda kundu gwitagwo gukuri wa Juja Aruiru ningumuhe mugunda hindi yo na gutihana ata guku gutikiri mbere muno kwina andu guku kwina andu ikorwo mwecimu akite guku riu ku kwari thutha muno akimera ningumuhe mugunda ku makiuga aca tutirenda migunda ku twakwira ko ndu gutuhe Dumberi ureke tuikari uguo riu Juja akimera niguo mukuga kemera hatikena thina iyo ngwendaga kumuhe ni nguhe ngina wakwa iyo ngwendaga kumuhe mwarega ni nguhe ngina wakwa nake ri ino itagwo ngina go hotel-ini kwi mundu itagwo ekuo Lispa iyo ngwendaga kumuhe ni nguhe ngina wakwa nake ino akamutiginangageria tatu keki uguo akamutiginanga tatu keki umuthi uyu ri ni tukeki niguo andu maratinirio uguo taturia frangithia gwetaga gakeki kuria gakeki riu ndijira kuona jibia gethie gutura muthingi kuu by the riu ni kuo turaka mundu kuu ni kuo ni wandu arite kuu riu ni kuo turaka muno wathikiria history ugathio ukaigwa ni migunda yothe kihumo ni iria Kenyatta ndakuhe andu na makirega makiuga ate mekwenda toko guka ngugi ariho no kwari ndagiakuhiririe arikiririe kibenda kana mari muone heho thank you this is very nice mugunda ni ndakurathimira na andu aria othe mekugura mugunda uyu mekunyita by the muheanaga mundu mumuheaga kaida kaigana atari tuko na installment ya wekira deposit ya 100 ri kuri andu mendaga kuriha na mieri 3 na ni wacio turenderia 380 na kuri andu mendaga kuriha na mieri 6 ni turenderia
420,000 na warĩha cash 350 andũ moragia different yo nĩkĩ Jimmy no ageire kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ stamp duty ĩikaraga ĩgĩcenjagia koguo niĩ no korwo arĩa magũra ũmũthĩ magũra cash rĩ ngĩrĩha kũrĩa rĩ toko ngarĩha ũkĩmũgarũrĩra nĩ ũndũ wa stamp duty nĩ gakorwo ĩcenjetie ũgĩthiĩ thutha so mũndũ wa cash nĩkĩo ũmũfavoraga mũno tondũ ndarĩ na wĩra ũngĩ gũcoka kũrutĩrwo thutha-inĩ thank you very much asante ndacokia ngatho